gukuruta mandiko makoiga thiini wa Thaburi 16 na gukumenyithia maria Ngai witu arenda na ithuĩ. Nginya hau tukinyite ri ni utaukitwo ni kigogona kiria gikurerete kuma o kiambĩrĩria nginya wa gatano thaa 2 nginya thaa 4 cia hwa-ini guku gwa Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Uthigari uria mwega ni uria uruagira uthamaki na inyo tuku na muthenya nĩrĩo heagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũui wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Warikia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Warikia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya
gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ, nĩatũragio nĩ mahoya. Hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ, bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana, andũ a itũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru. Magathũkia maũndũ mũndũ akeyo ũndũ wa ũrĩa ũngĩ, gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria. Ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro, ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata, rĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga. Oyai Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩa enda, no oe Ngai ũmenye ũrĩa thũire.
maritwa geto ani J thini wa Theophilus TV MURATA wa Ngai, karibuni sana. Nikanya kage Ngai atuhete ona platform ino, gacokeria Ngai ngatho ona directors aito Bishop John Gethire na Reverend Rachel Wakuria, Ngai wa moyo aromurathima o haria hothe muri. Karibuni sana thini wa tafarira ya umuthe ni giving each other hope and encouragement. Wihagu gwikira na hinya tondu kwina Ngai na Ngai niwe Ngai uria tuturagi. Karibuni sana, asanteni sana na Mungu waweze kuwabariki. Welcome, feel free. Leo ni siku ya kuinteract. Share that word ambayo huna feel ikikubless. Send that the name of the song ambayo wathikiria rwimbo kana wathoma ifuku-ini kana Biblia-ini wiguaga kwina undu kana ni hinde. It's the renewal of everything. We are here to share and words of encouragement with you, to share hope, twekirane hinya tondu muturire uyu kama tuwezi kupeana nguvu. You know it's hard for everybody. Kwa hivyo we are here, it's an open platform for every one of you. Mnaweza tumia Facebook handles zetu ambazo ni Theophilus TV MURATA wa Ngai, ona mwana wa YouTube to live Theophilus TV. Kwa hiyo ona ugenda kumagara kuma nyumba no utige TV hau no tuthi na mwana wa Facebook kana mwana wa YouTube, na Ngai no mwega na Ngai no muheko. Karibu sana na ku share korwo gikinyira andu aria mena hau jaria matoe kwina hope kana Ngai nikiraga hinya na agatuhe words of encouragement from his book. You know, Mungu aweze kuwa kutusaidia na aweze kuendanisha pamoja na sisi. Reke tuhigore na ihoya and then hapo mbingine tutaendelea. Our dear everlasting Father, tumekuja mbele zako Yesu, tukiwa tumenyenyekea miguuni pako, tukiomba msamaha Jehova Jireh, yale ambao tumenena, yale ambao tumetazama tusipojua Jehova God. May you forgive us God, because you are a forgiving Father Jehova Jireh. This afternoon, this evening Jehova God, may you walk together with us. May you give us hope. May you continue encouraging us God. Whenever we feel tuko mmefika mwisho Jehova Jireh, you do renew everything in our life Jehova God. Wewe ndiye ambaye unainua wale ambao wako chini Jehova God. You help us and you give us hope, you give us power Jehova God, and you also give us the energy to raise again Jehova Jireh. This evening Jehova God, we ask for your favor, we ask for your hope, we ask for your encouragement Jehova God. May you walk together with us, may you be with us Jehova Jireh. In everything we do Jehova Jireh, may you be together with us Jehova Jireh. Hata makazini petu Jehova Jireh, eza kutubariki, eza kutuonekania Jehova Jireh, maana wewe tu ndiye ambaye una uwezo huo Jehova Jireh. Hata nyumbani kwetu ambapo kuna familia Jehova Jireh, eza kuwakumbuka. May you protect them from all the evil plans Jehova Jireh. We rebuke it in Jesus name. We cancel all the sickness that may be sent in our homes Jehova Jireh. Tunakatana nayo katika jina la Yesu Kristo Jehova God. May you be with us, may you guide us Jehovah God. May you be the light in the darkness Jehovah God, because there is none other than you my God. Hakuna aliye juu yako na hakuna atakaye kuwa juu yako Jehovah Jireh. Jioni hii leo tunaomba uweze kututia nguvu Jehovah Jireh. Wale ambao tunafeel tuko mwisho Jehovah God, you are only one who can give us power again Jehovah God. You are the one who can renew everything that is asleep in our bodies Jehovah Jireh. May you be with us, may you guide us, may you protect us Jehovah Jireh. Everyone who is jobless Jehovah Jireh, may you give them the job Jehovah God. May you give them opportunities Jehovah Jireh, because you are a good God, you are a loving God. For those who don't have families Jehovah God, they are crying out for their families Jehovah Jireh. May also remember them, may you do something for them this evening Jehovah God. I trust in you Jehovah God, and I trust in prayer Jehovah God. Man, prayer is a powerful thing, and it is a mighty weapon Jehovah God. Teach us to humble ourselves before you Jehovah God. Teach us and help us Jehovah Jireh, because there is no one like you Jehovah God. And it is in Jesus' name I pray and believe. Amen, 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 amen. Ina maithori yete
honokie honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ina maithori yetereire hinya wa iguru honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ina maithori yetereire hinya wa iguru arata kwa thikĩrĩriai maĩ mathira nĩeĩtire ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ina maithori yetereire hinya wa iguru honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ina maithori yetereire hinya wa iguru Asanteni sana, karibuni sana. Ngai wa moyo aromurathima ore turathi kunyitanira na inyuĩ tabarĩra-inĩ ya hope and encouragement. Kwa hivyo karibuni sana, na muthenya wa ũmũthĩ tũgũthoma ibuku-inĩ rĩa 1 Thessalonians chapter 5 16 to 19. 1 Thessalonians chapter 5 verse 16 to 19. Mkihiguragi kana mkihumburia, it's only a short verse. Na the main purpose tu haha ni kuheana hope. Wewe hau mushi mwenye mnatazama mkiwa Facebook, YouTube, ona haria mushi mutika makiro cio gukorwo na namba ya thimu tukorwo twikirite haria ona we no tume word of encouragement kana ya hope iria tungihe mundu uria ungiwi haria mushi. Kwa hivyo it's an open forum. Unaweza tuma word of encouragement ambayo una feel nayo, ile Bible verse ambayo unasoma and you feel it blesses you a lot. It's well to share. You never know, hiyo Bible verse ambayo utatuma itaunua mtu pale nje ambaye ana feel ako kwa mwisho kabisa, biashara haifanyi, watoto maybe school fees, everything imekuwa ngumu, but with God kila kitu tutatoboa. Ama aje, amen, amen. 1 Thessalonians chapter 5 16 to 19. My producer Hope ataweka pale chini, na inatuambia aje, rejoice always, pray without ceasing, give thanks in all circumstances, for this is the will of God in Christ Jesus for you. Chapter 19 nasema, do not quench the spirit,
Do not despise prophecy, but test everything, hold fast what is good. Tuanze tu pale juu inatuambia rejoice always. Be joyful always. No matter what, in every circumstance. Rege no igwe wihare ukinyete mwisho fio. No ifukure atwira atia rejoice always. Kenaga mahinda mothe. Rejoice, be thankful to God mahinda mari mothe. Gutira makanie nduri na irio, nduri na school fees ya ciana. Ona ndui rent ukuriha naki, nyumba ya biashara ndui ukuriha naki. Ririkana ibuku riratwira rejoice always. Cokeria Ngai ngatho mahinda mari mothe. It doesn't matter the circumstance. Maana kwina rwimbo na my producer ni agukora gwitwikirira later inatuambia it doesn't matter Ngai arehaga temptations or ihinda riu riritu ragirira areha tondu niwe no kuhotana utaweza. You will be through, you will overcome it. But how can we overcome it when it comes? It's only through the word of God, through Jesus. Na nikio pray without ceasing. Hoyaga mahinda mari mothe. Kwina gikeno, kwina maithori, ririkana Ngai, hoya Ngai, mucokerie ngatho mahinda mari mothe. Because o mundu ni ari na uritu wa maisha, thaingi onawe no uthi na farafara. Kwaja jigua urumono na njiraga Ngai andeithie muno riria nguthi farafara-ini ngakora maybe mama ambaye ama mzazi a mother ambaye ni kilemavu na ugakora ena kana kanini hau taira ngithi kanitha kuria mwena wa 44. I felt so nilifeel nikiwa chini sana. To an extent I told God taithia mutumia ucio ari na kana kanini, and then tuanda amemshikilia kwa mgongo because the mother cannot carry the baby. Nilisikia vibaya sana and I had all the reasons kwira Ngai ni thank you. Nilifeel vibaya because you know you wezi saidia to an extent. Maybe you can give her money or food, lakini beyond that ndore na uhoti. No kirio gika no kuhoya Ngai no kera Ngai, Ngai rikana mutumia ucio, Ngai rikana kana kau. People are going through a lot. I feel so bad. Ndienda kuona mwana agigika. Nilifeel vibaya na tatikari na uhoro ucio for now, but tukera Ngai atutaithie in every circumstance. We have all the reasons kwira Ngai ni thank you. Thaici maybe uraririo ni biashara ya kudirapi kwega. Kwina mundu uraririo ni kia kuria sapa kana ni kwa guthi honyo uyu wa muthi. Turoraga haria turi tukariganirwo haria Ngai aturutite. We have all the reason to tell God thank you. You know, feel encouraged every time. Sometimes ugigwa we uko chini sana, kumbuka thege nie nyitaga ifuku tu na pencil or a biro. I start noting down. I started from here. Nilianzia hapa nikaenda hapa, now I'm here. Ngera Ngai ni thank you. Unaweza kuwa ndeshuraririo maybe gari yaku enetho ku garage. Kwina mundu uraririo na mwana wake aguthiete cukuru ruci. Akuria kiraji ruci cukuru. You know, we just feel encouraged every time you feel low. Katigira Ngai. Leave all things to God, because gutire mundu ungi ugutaithia. Uwezi sema uta believe yani nyokwe hoka mundu wathi. There is no day. No are nogio niwe. Watakusaidia leo, kesho, siku ingine ende ujipange. Kwa hivyo every time you feel dore na hinya anymore, you kinyete mwisho, you feel like giving up, hodikagira Ngai ukaira Ngai ni thank you. No kaira Ngai, sorry, Ngai ndaithia ni kinyete mwisho wako. Biashara yako ni kinyete mwisho, Ngai ndaithia. Reke iturire kuri Ngai. Nitutige kwihoka andu athi. It might be your sister, your mother. Kwina muthenya ari nogio niwe gutindaga hau, mam ndaithia, my brother ndaithia, my sister ndaithia. Iko siku atachoka. No Ngai gutire hindo hihingo kana muthenya kana tha kana hata hizo sekunde, hakuna siku Mungu atachoka na wewe.
mulilie Mungu, twihoke Ngai tondu Ngai nikaga maundu manene, ni acenjagia. He makes what cannot be changed unchangeable. He changes everything. Saizi roboro twarikia kuigwa ni imwe ya Ngai iratwira atia andu mamona makamuria atiri rucio rwaku rukahwana atia, mutire na irio thaa ici, mutire na gwa guikara, kesho yako itakuwaje? People used to question. No akamera atia kwina Ngai iguru, na mwanake nicio nyonie ucio muthe eta we have hope. No makurie we ndurarikia cukuru feed ni yagire ugatwika uru ucio tondu everything now it's about papers. Era mundu ucio urakuria atiriri mwire kwina Ngai, na there is a day you remove a testimony ama utatoa testimony komera ni niyo yomothe. You know, have hope, feel encouraged tondu haria wari kwina mundu ona ndari arakinya hau wari. Now you are in another step. Kumbuka wale wako nyuma, na pale ulipotoka ni Mungu alikutoa, na kule unakoenda Mungu anakujua. Have hope, and don't trust watu wa huku chini. Back to my producer agokorwo agitwikirira rwimbo, na Ngai ni agokorwo aguturathima muno. Uthigario uria mwega ni uria ruagira, uthamaki na inyo tuku na muthenya, nĩrĩo heagwo thũmbĩ arĩkia kuhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarikia kuhotana mũgambo wa coro, nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ, kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, gaituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra, ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarikia kuhotana mũgambo wa coro, nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ, kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ.
taarĩa theru nĩguo mahuruke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha. Ngai Nendi wangai nieno magere Nendi wangai Nendi wangai nieno magerera. Aya gai cianyu no nyende gutinda gasikaro cianyu no wendi wangai ukanjira tigwo wendi wangai ne wendi wangai ne wendi wangai nie no magerera ne wendi wangai ne wendi wangai ne wendi wangai nie no magerera no nyende kwihumba ore nywe mwenda gekiraga fashoni oe
kuhoto nitaki. Kwa hivyo asanteni sana, karibuni sana. No drama na mwena wa Facebook, mwena wa YouTube, asanteni sana. Continue sharing so that mtu ambaye ako pale nje pia can feel the hope and encouragement. Na muririkane dauga eno ni open forum, no tome that Bible verse to share to riothe. What do you feel? Ukisoma hiyo Biblia, uiguaga like there is something again has been renewed in your life. Share it with us, na nigukorwo gethoma ibuku rĩu mitambo-inĩ, at least uria wi haria mocio na kia feel encouragement. Na ibuku rĩu uthomaga ukaigua wow, igoro rĩahinguka, you know. Ni roboro uiguaga ukaigua igoro rĩahinguka. God has remembered me. Kwa hivyo it's an open forum, mutikariganirwo. God is mighty. Na rwĩmbo twarikia kuigua roho Anastasia aratwira aya matiowe aya mahana mwathani wao, aya matiowe kuhoto nitake, aya mahana mwathani wao, aya matiowe kuhoto nitake. I believe inyue mutiowe kuhoto nitake. Hallelujah, amen. Sindio? Karibuni sana, thank you so much. Na mutigetekire kuhotwo because Ngai witũ ndahotagwo. Sindio? Yes, kwa hivyo be encouraged. Let's renew the hope. Let's renew the encouragement in us. Wewe ukiwa siri moja tu, ukifeel kwa mwisho kabisa, ebu remember the success behind you. Wewe tawe kona-inĩ, taririkana maria ugeretio na ukahotana. Ngai agagũteithia ukahotana. Just my producer niagokorwo agitwikira rwĩmbo rwa Reverend Rachel Wakuria, ndehũgũraga na thutha. Niki gia kuriragia ona thaa ici niki kirakuriria, uraririo niki? Remember the past. Ulipitishiwa na ukaweza kuvuka, maana ulikuwa na Yesu. Thaa ici maybe urarira ni tondu nduri na Jesu. Jesu ndari hau kukugiria maithori, ni wariganirwo ni Jesu. Let's have reke iturire Ngai. Feel encouraged. Feel encouraged. Hoino yo umuthi. Kiria kirakuriria, ndauga good example aria murato join, karibuni sana. Ndauga example ya maybe thaa ici uraririo ni ngari yaku garage. Kwina mundu thaa ici maybe ni ahingirwo nyumba, areciria mwana kwa umira cukuru, tugukomako, tukuria ki, you know. Na wewe unalishwa na gari ambayo iko garage. Remember, kwina everything you have, more than even, it's not even numbered. Every reason kwira Ngai ni thank you. Every reason kwira Ngai ni thank you. Think every time tufati gwikara tukiugaga Ngai ni thank you. Ngai ni thank you. There is a story yari ya muthuri umwe ari mukoro muno na ari na indo, niguaga indo, ngari ciothe ungiririria, migunda, mafuroti, nyumba njega, ciana njega. But muthuri oni akinyire handu akigio ni ugima wa mwire muno. And because he wasn't hakuwa anafuata Mungu sana, he wasn't someone who trusted God. Niagirwo ni mwire muno, na my producer ni arahoya tukorwo tukioya short break die gathina ni kariko no tugucokereria na ka story. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai.
discharge kari ka mwanake ucio wa mucugurikagira ari munini muno amwitire akimwira tondu aheo bill ni aririre mwanake akimwira because you are too old grandpa I will help you pay the bill niguguteithia kuriha biro ndugakorwo na thina guko ucio akimwira ona biro ti thina ta ndarira Ngai uria uhite miruke kuma riria ndaciarirwo nginya thaa ici na ndari andihia ona thendi no guikara thibitari only for 8 hours on oxygen muradihia $1 million of money aririre mono na hindi yo niguo acokerere Ngai na agihonoka and he was well again. Aliamka hapo. Ngai ni akoragwo na gitumi ya kila jambo kufanyika. Ni akoragwo na gitumi ya kila jambo kufanyika. Riria aumire thibitari he was like renewed. Tondu ni arorire ningekuwa nalipishwa oxygen kuma riria ndaciarirwo nginya thaa ici 80 years and above. Agiarehire mbeca cigana. Ona okorwo no ere thaa ici ukinyitie no okorwo wina miaka 20 25 40 thaa ici ungirihite million kana ni billion kana ni trillion kuri Ngai. You may lack something to eat. No agerio, no age hagukoma. No wina miruke iria Ngai atakurihagira. We have every reason kwira Ngai ne thengio. Thaa ici hau ni urathikiriria kwina mundu atangeigua. Thaa ici ni uranyona ndirakuona kwina mundu atangenyona. But we cannot tell God thank you. Kwina mundu atangekinyukia makinya maigana ona nikugio ni mwiri. But we can. No tutengere. No tutengeraga tugithi gwika uru. Twaigua mwizi tugathi mbio ushina mwizi. Why do we run, use our legs to run to the evil, to do evil? Kwa hivyo, encourage yourself. Kwina aria me thibitari ni makomete itandaini. We nduri thibitari. Kwina uria uraria thaa ici uraria ngima na nyeni thukuma tume tusukuma. Kwina uria tari nginya na mutu ucio wa ngima kana nyeni iyo. Gutire. We have every reason kwira Ngai ni thengio. Riria uraigua kinyite mwisho ni undu wa mwana waku kugugigia kukusumbua ukaigua maybe ndio sasa ameingia into drugs. Ni hindi riu 18 kana youth ni hau na kwina maundu maingi marahanika kuja. Ukaigua ta ukinyite mwisho ni mwana ucio uraigua ta yani you can disown him or her. No ririkana aria makuirirwo ni ciana thaa ici maraoria kaba mwana ucio wakwa agire haha agie. Don't feel, usifeel uko mwisho. Usifeel uko mwisho. Na just remember na kanga nikijiambia na gehihinya mono ngiuga everything happens with a reason. Na thina ucio uragirira umuthi, it's your testimony for tomorrow. It gives you energy and more strength for tomorrow. Maybe ni wathire shukuru tari kirato. It gives you the testimony. Thaa ici no rugame uge ni ndathire shukuru tari na irato tutiari no hoti. No thaa ici ndirekira kirato kia 12,000. Ndirekira kirato gia 1,000 ona ikorwo ni 1,000. It gives you the testimony. Okorwo ni wathire shukuru na kirato ri thaa ici ungirauga testimony eriko. Okorwo ndwararire ri thaa ici ungiraria testimony eriko. Everything happens with a reason. Na Ngai ni akoragwo na gitumi na ni akoragwo akimenya kire urathi through. He knows na ni athuthuragia ngoro citu. But it's our duty to tell him what we want. For example, ta humans, secretary to humans. Maybe kendona kezia karanja haha igira kezia karanja ni athondekaga juice njega ya matunda. Ni nyoteire juice ya kezia karanja. No ndiramwira ahe kana nyende. No ni aramenya hitukaga hau maybe ga crack jokes akamenya no we arenda juice. No ndagehe itakati yake itahoyete.
Same to our God. He sees our heart. He sees our needs. No ndangĩkũhe ũtahoete. That's why tweroha in the 1 Thessalonians 5:16-19. Pray without ceasing. Rejoice always, in all circumstances. Rejoice always in all circumstances. Ũmũthĩ nĩwe, rũciũ nĩ ũrĩa ũngĩ. O mũndũ akoragwo na, kila mtu amepitia challenge. Nĩgũkoragwo na challenge in life. Gũtiagaga. Now while we go through challenges, unapata it's the time Ngai endaga kuona ndakugereria haha rĩ no ũkũndirikana. Ndakugereria haha rĩ nĩ ũkũndirikana kana ũkũngarũrũka uthi kũrongoria mĩhianano. Sometimes tunapitishiwa shida ambazo tuko nazo sahizi, Mungu akitujaribu. God is trying to see who can be on their side. Example jegaya kwari mwena wa Nigeria ndonire Facebook-ini kanitha umwe pastor ni ahujagi na shirika mainaga wega worship praise kanitha wathiaga na mbere ta kawaida. No all of a sudden abruptly kukigira mikora kanitha-ini na maugaga maroraga aria makuga the word Jesus. Naria maugire oh fear for Jesus this side, okoro nduri wa Ngai for the Satan side this side, na wathi kwa Jesus ukoragwo. Onokoro no nie in a human your body wona mushiga no uge Satan ndukiugo tu ndukoragwo. Maybe hata mimi ningekuwa hapo ningeenda kwa Satan tondu ndiretigera mushiga ngariganirwo Ngai ni agwireire mutharabaini. You know, sometimes tugeragerio magerio-ini to tempt or to test our faith for Jesus. Hivyo unadhaishi Ngai no ako imerentio onekana no age guthi kanitha because we don't have a rent to pay. Ngai ekaga maundu mako gegania muno makiria na agateithia na agathiania na aria mamwihokete. Kwa hivyo don't give up. Don't give up. Don't surrender in life, but surrender to God. All your problems, surrender to God. Tohe Ngai mathina maitho mothe. Back to my producer korwo gitwikirira rwimbo rwa Kevin Maina ndagwita kihoti tondu ni ohotithagia. Ndagwita kihoti Ngai nendi wangai nieno magere ndi wangai nendi wangai nieno magerera. Aya Ngai cianyu no nyende gutinda agasikaro cianyu no wendi wa Ngai ukanjira tigwo
kana thina ucio uragerera no matu marahituka. Sawa sawa. Wewe thina ucio uragerera kahinda kau karito we thiini waguo no katu ni matutu ile ya uko juu kahituka gathi na no gakuhituka na gathi no gakuhituka atia wehoka Ngai na waririra Ngai. Sawa sawa. I love the song so much. It has so much word of encouragement. Aratwira murimo ucio enaguo nduri na hinya iguru waku. Amen. Murimo ucio we thiini waku ndagika ici nduri na hinya iguru waku. Na muririkane rwimbo ruria Anastasia ratwira ati aya mahana mwathani wao aya matiowe kuhodzo nitaki. I believe inywe muhana mwathani wanyu inywe mutiowe kuhodzo nitaki. I believe mutiowe kuhodzo nitaki. Macio no matu marahituka makwaga school fees, makwaga rent, makwaga gya kuria, itapita tu. Ni muda kidogo tu. Kerero giokaga utuku, ruci-ini ni gikeno. Kwa hivyo it's the night for you, but the morning is coming soon. Itapita, machozi yatakauka, itakuwa ni kicheko. Sawa sawa. Kwa hivyo don't give up. Maisha no maraihu mena shama twi thiini wa Jesu. Back to my producer. Utangirira muno nikuona Jesu agithinio hau mutharabaini akorwo ni atheniria akorwo ni akuire endaga gutuonokia tukinye mwago-ini. Semane anyitwo ni kĩeha o rĩmwe agĩthithina thakame nyingĩ mũno tiga mũraika wokire ũmwe akĩmũtiga nĩagĩakuire hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Mumunya akira athigari uyu niwe munyitei mumuoe na ndakore mukienda kumuraga uhoro ni wanyu. Mamunyita mamwana mikanda utuko mamutwarire kuri Pontio Pilatu nake ucia musirithie akimuria ri Ngai nake Jesu akimwira na mandingai-ini ukanyona.
koiretu kare uri wa Jesu nake mutu munene akiuga ndiri wake akana Jesu gatatu nayo ngũkwĩgĩama akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo Pilatu kayo tarĩ thoni rĩrĩa gwĩka mahĩtia watiga mwathani waku waiyũkia na saitani tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage Murathime Drona Shosh Tifa aratwira hallelujah amen. Rachel Wakuria our mom aratwira amen amen anatuambia hallelujah amen. Thank you so much. Isaac Gitonga aratwira hallelujah it's mighty for sure God is mighty. Devi wa keyboard Emona wa Githurekia 44 ajira tuned in. Thank you so much Devi. Mary PS joyful noise. Hey, great flashback. I give God all the glory. Amen. Amen. We should give God all the glory by the way. Reto wakuri oregia gona adikete. God bless you. Amen mom. I'm so humble. Irene Mwangi kuma mwina wa Molonda kuona arajira wow be blessed. Amen. Be blessed too. Na gai wa moyo aromo gitira. Okay, Irene Mwangi oregia gatwira amen akauga thank you God for gift of life. Hallelujah. Thank you God for the gift of life. You have the reason, you have every reason kwira Ngai thank you. Nikutohe maisha mega and everything else that we have in life. Akorotore muhokeku na gato taithia tondu no Ngai mwega. Yes. Back to where we were. Koheana hope and encouragement. So fajetereire kiria scriptures cia kuma Bible ini ndire ndiraona mwena wa Facebook mwena wa YouTube nyimbo ndire ndiraona tuthake twi hamwe no andu wa Facebook pole sana muti tutikoragwo hamwe na kana TV ni rwimbo ria turathikiria TV no Ngai no arika maudo mega ihinda ria kinya tutakuwa tunaona wote kitu ambacho tunaona kwa TV tutakuwa tunaona upande wa Facebook lakini wakati wa Mungu ukisema Yesu akisema ndio nani akatae nani apinge well the time will come tutakuwa tunashikania pamoja saizi maybe tukiraga rogero woko tukekera Facebook maybe rwa mom kana rwa dad no mutikamake ciothe no ciraturathima. Yes, gona Betty Muas akajira ako tuned sawa sawa Ngai wa moyo aromurathima. Yes. Look. Today for those who have joined us wale ambao mmetujoin mkiwa mmechelewa kidogo tukodhomaga ifuku ya 1 Thessalonians chapter 5:16 to 19. Hapo ndipo tumetoa our hope for today. Ratwira okay. Nego thomorege iratwira rejoice always, pray without ceasing, give thanks in all circumstances, for this is the will of God Christ Jesus for you. Yes, natuga Ngai atohetukageria maundu-ini mage just to see your reaction, just to see on which side will you choose. Nyogothikora ugaria mihanano kana gokideria kwa Ngai no muhoya wisdom and knowledge.
No, God wants to see. He gets you through temptation. Akimenyaga ni overcome, but he's watching you. Arenda kuona ndagereria ni njei haha ri ni akondiga kana aguthimi kurongeria mihianano. He wants to test your faith. He wants to see, are you strong? Are you deep in faith? Kuhoya Ngai. Are you for Christ? Are you for Jesus? Ama wewe ni lukewarm? Mothe we kwa Ngai rucio we kuria kungi. Omothe we guku rucio we kuku kungi. Are you a lukewarm? Kana are you firm in Jesus Christ? Kwa hivyo maundu mangĩ mokaga tu gutogeria na kuona uria tungika. How can you overcome it? In which way? Are you wise to overcome it? Will you ask God for knowledge to overcome the temptation? We are being tempted. Mono ria ungika wita mukristo. Mono na ndiye niki andu maugaga we mukristiano ukuraga ugiragira mathina maingi muno gukira mundu utari kwa Ngai. Why does it happen? Nuri wayuri oguo. You as a Christian, you might go through a lot. Then after niki. Na uria wikuria kuigwa mundu akwira kabana guku kungi mundu ndagiragira thina. But you are there because God brings that problem with a purpose. Gutiri kindu giukaga kimahitia we kwa Ngai. Kwa hivyo everything that comes tukahoya Ngai tuhe wisdom and knowledge to overcome it. Hallelujah. You know, no woneta otedeto, but you're capable of being loved. Kido kia mbere roraga una reflect back and say, I'm healthy, nidrahuhia, nidretwara na maguru, nidraria wega, I'm okay, I can smile. No todo my neighbor danyedete ri gemena. No. Taririkana Ngai uria ukuhete muhumo ucio. Agakuhe hinya and feel encouraged. That's why tukiambiria ndimwirire atiriri mutika don't rely on human beings. Mundu no mundu. Are sister yaku, are brother yaku, are mamu wanyu, are fafa wanyu. They can deny you anytime. They can easily get tired gukunyitirira. No Ngai gutire hingo akanwaga niwe. Gutire hingo akanogio niwe. Ona utore umuhoyaga day in day out, in hour, hakuna siku Mungu atachokeshwa na wewe. Kwa hivyo usitegemee sana mwanadamu because they get easily tired. Na no magutiganirie by the way because they are human. Ni manogio niwe. No Ngai, he's a mighty. He is a warrior, you know. He's our provider, he's our helper, he's our stronghold. That's why he cannot give up on you. No, agotutaithia atia tuhandite mithingi itu kiuwe-ini kia Ngai. He will ever give you hope. Sometimes uhiguragi Bible ugakorana na verse ulikuwa unafungua tu random ugakorana na verse ugathoma Ngai agagutaithia intervene through ukafeel I have been renewed again only because ya kuchukua Bible and perusing over you feel you renewed again. Mathina maria umanamo hado hagothi kunyua njohi uriganirwo kiugo gigatomo kariganirwo. You know, it's an amazing book of God. Hado wagothi na hauja ukagushia mamugaga puff mbili ya whatever drugs bangi ugahinguria ibuku ria Ngai a verse and it gives you hope again. It renews your life again. Igakuhe energy, igakuhe encourage, you feel encouraged to an extent the afaro kiugaga no niani je. Why? God is walking step by step with you while we let him control. Which any topic here rucio, we should let God control our life. Eyo ni arucio tutikomeariria thaici. But
You feel renewed daily while you give your life to God. You feel renewed daily wathoma ibuku ria Ngai. You feel renewed daily warora kuria Ngai akurutite. You feel encouraged. Ukagia na hope. Okorwo mothe ndakinyukia no ngukinyukia iyo ingi. Nitaka na kanini gagibundithie guthi. Akinyukagia ria mbere, ria keri akagwa. Ria mbere, ria keri akagwa. But mwana ucio kona ena hope agokera ringi akienda guthi because maybe she or he ena target enda gukinyira cai uria wi haria metha-ini. Anaamuka tena ana step ahead akagwa. Wakora ni athi 1 2 3 akagwa, 1 2 3 4 akagwa. Ona ithu niguo tubatie gukuru kugwa no turigwa no tubatie kurugama ringi. We will just fall. Iyo ni lazima, lakini tunafaa tuamke tena with a new beginning of the word of God. Na tukorona kiria turagira haria mbere. Uragwa ugokera ukienda kumenya Ngai makiria. You know. Yes. Ngai ni agututeithia. He will renew everything in our life. Migoda iria tutunyitu Ngai ni akumicokia through the renewal of hope. Ciana iria tutunyitio twatunywa bine nyina kana ni baba madivocire muciari umwe gathi na ciana ciothe. God will renew them back because they are your blood. Wira maybe omothe ni hindi uraumira wira ndona 5 na ndagika 16 ugakorwo maybe ni hindi uraumira wira ndonendia ona ciringi. Taririkana muthenya uria wendirie ngiri na ngiri na ngiri ingi. Ngai ari nawe. Ona mothe utanendia kindu Ngai ari nawe. Ndugateanirie Ngai. Feel encouraged and look where God has amekutoa wapi. Koragwo na mwihoko. Ira ndredirie umothe dine. Acio marakuragi riu rucio rwaku rukahwana atia. Ndwathomire school fees ni athirire. Ugeka kiro ucio nduna maratathi. Your untoldable story will become told. You can muragita. Whatever you could not speak at that moment, tomorrow you will speak. Today you can't speak hauna chakula. Tomorrow you will speak. Sikuwa nayo lakini leo ninayo. Through Jesus Christ. Dirare na school fees ya kurihira mwana wako atamwina. But you can't tell anyone because modo no modo kumwira guthekerere. People love the downfall of someone. Oretigira ginya kwira andu anyu nduri na school fees ya mwana waku. Todo maybe ni mana uhete gukunyitirira. Tera Ngai thina waku. Ira Ngai nduri na school fees ya kurihira mwana ucio Ngai akurathimire. Ira Ngai mwana uyu waheire ni wandathimire mwana uyu Ngai. Niwe wamenyaga guka ehumbeke ariki na guthoma naki. Koguo ndakuhoya undaithie school fees. God will give you the school fees. Namuririkane tuga your struggles today, it is developing the strength of tomorrow. God is preparing a testimony for you tomorrow. Okomereria mundu ucio rucio umwirite ona ni ndari hau. Ona ni ndari ya githeri gia kurugarugio kia cumbi wiki ngima. No muthe ni nie thaa ici ndaikara hoteli goda nyama. God has a reason for everything. Don't question God. Begin tukinyaga handu tukarakara. Pera Ngai ni mathina mariku maya Ngai ndiragerera. Because we are human, that's why we question God. But we should not. Marakara thaingi nikio Bible na etugiritie gatwira don't talk or don't speak while you are angry. Don't even speak while you're too happy, excited, I mean. Because you might say some things ambazo hazifurahishi Mungu. Kwa hivyo riria we murakaru rikira tu. Hoya Ngai we marakara-ini. Hoya Ngai undeithie, Ngai ndeithie kuhorera. Ngai ndeithia. Ngai nduta. We kunyiheria. You know, God will help us through. God will guide us through the problems you are going through.
no matu marahĩtũka na no makũhĩtũka na mbura ya kĩrathimo nĩ kura. Thaa ici nĩ kahinda karĩa wonaga matu ma harĩa igũrũ so dark and heavy, but within maybe few minutes mbura ĩrĩ kura handũ hau yuraga mũkamaka. Same way in your problems. It is the dark moment for you. It is the heaviest moment for you, but within a blue negũkura mbura ya kĩrathimo. Hoya Ngai na were Ngai agũteithie akũhe ũũgĩ, because he's an awesome God. Agũteithie kũgerera through kana gũthi through marĩa ũragerera. Thi through ina Ngai. For sure he will help you. Roti kuga niĩ ndigaragĩra. I go through even me a lot. No Ngai omĩrĩria ngera Ngai ndeithie. Ngai ndeithie. Ndĩramenya ndĩrahĩtũkĩra. I'm going through this thing today or now because there is a testimony tomorrow. I'm going through this because you are with me. I'm going through this because I know God, you want to test my faith. You know. And God is so happy. No tauria tunekianga panya mtego. Ukamekerera irio, no wekera ki? The book kama the dawa. Wedaga kuona ki? Tondu ramenya no ireuka irie irio icio ekwe ena thumu kana no ireuka irie ethi ibuku-inĩ rĩu ria gum. You know, everything has a reason. You know, sometimes you can not corona grow patience and just pray without ceasing. Pray and without ceasing. Rejoice always in all circumstances. That's the key point today. Rejoice always in all circumstances. Gosha Ngai mahinda marĩ mothe. Gũtiramakania ũragerera thĩna ũhuana atĩa. Nĩ mũrimũ no tũgatĩrĩrĩ hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ. Mũrimũ ũcio ndũrĩ na hinya igũrũ waku. Declare. Say I'm not sick. Ndakenirio mũthenya ũmwe nĩ awa mam. Agwĩtwo Margaret Wambui kũrĩa mwena wa Eldoret ya Mũmbi. Athire thibitarĩ na ndagĩtarĩ makĩmwĩra ũrĩa mamwĩrire. Amerire ndikwenda wana na ndirĩ mũrwaru. Nĩ mũigua. Ndĩ mũhonu in Jesus name. You know. She believed I'm not sick. Ĩno nĩ ndaimono. Onawe mũrimũ ũcio wĩ thĩinĩ waku. Rĩmwe no ũthiĩ thibitarĩ ndagĩtarĩ makomakie. Makwĩre anga wĩna kĩ. Ũheo ndawa milioni hau. But yes, utakunywa dawa, but declare and tell God, I'm not sick. Iragai, God, stretch your hands of healing upon my life. And for sure he will. Tondũ kĩrĩa twahoya Ngai nĩ atũheaga. Kwa hivyo you are not sick in Jesus' name. Declare that and declare. Wewe si mgonjwa. Ndũrĩ mũthĩni. Ngai nĩ agarũraga thĩna. Agatua kĩrathimo. Today you might be the one borrowing. Rũciũ ũmũthĩ nĩ inyuĩ mũtekĩraga nguo njega. Rũciũ niwe mũheani wa nguo icio njega. God does everything with a purpose. Maybe example, maybe Ngai akĩngereria thĩna-inĩ. Ngĩmenya ruo wa gũkoma itarĩ na irio. Thaa ici mũndũ angĩũka anjĩre ani ndirĩ na irio cia kũrĩa. I will flash back. Na ndirikane kwĩna mũthenya ndararĩire. Na because of the little that I have, we will share. Because sitaki apitie ile nilipitia. Kila kitu kiko na sababu. Kwa hivyo in every circumstances, whether mnalia, whether mnafurahi, remember and rejoice in the Lord. Sawa sawa. Rejoice always in all circumstances. Back to my producer, akoro agetuhe rwĩmbo rwa Lois Kim. Tukiuga nĩ thengio. Ĩno nĩ Theophilus TV.
muthenya uyu ni muthenya munene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. atheru Ngai Ni muthenya munene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. na ndungata ciake Ni muthenya munene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. twĩ gĩathĩ-inĩ gĩake Ni muthenya munene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Inyuĩ mwĩtheretie nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Na inyuĩ mwamũrĩtwo nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Nĩ gĩathĩ gĩtheru nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Jesũ nĩ mũrĩithi nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Ni muthenya munene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Ni muthenya munene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Ngai nendi Ngai niĩ nũmagĩrĩra nendi Ngai nendi Ngai nendi Ngai niĩ nũmagĩrĩra aya Ngai cianyu no nyende gutinda gasikaro cianyu no wendi wa Ngai ukanjira tiguo ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera no nyende kwihumba ori nywe mwenda gekiraga fashoni oi mwene
makwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria nĩo makwĩhokete. Kiugo gĩaku kĩroiga wokire gũkũ thĩ, tondũ wa mũndũ mwĩhia ũmũkũre kuma wĩhia-inĩ. Na niĩ ndarĩ wĩhia-inĩ, ndohetwo nĩ mawaganu, ndatuĩrĩirwo ndĩ mũũru nĩ mĩnyororo ĩrĩa yanjohete. Jesũ ngĩgũkaĩra, Jesũ ngĩkũrĩrĩra, Jesũ kĩnyita guoko kĩnjarĩrĩria andũ othe magĩkira. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria nĩo makwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria nĩo makwĩhokete. Jesũ rĩrĩa warĩ thĩ, wareheirwo mũtumia, wakorirwo agĩtharia, ũkĩrwo nĩagĩrĩire kũũragwo. Tondũ ũrĩ mwarĩrĩria, ũkĩra kĩrĩndĩ, ũrĩa ũtarĩ wehia akorwo arĩ wa mbere kũmũhũra. Kĩrĩndĩ kĩigua ũguo gĩkĩũra ũmwe kwa ũmwe, mũtumia ona ũguo kĩmenye Jesũ we wĩ mwarĩrĩria. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria nĩo makwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria nĩo makwĩhokete. Mũtumia mũmaraya akĩmenya wĩhia wake, agĩũka agĩgũcaria, agĩgũthambia na maithori, akiuna cuba wake, agĩkũhaka maguta, agĩkũhura na njuĩrĩ ciake, akĩruta igongona rĩake. Kĩrĩndĩ kĩona ũguo gĩkĩra na ngoro ciao, korwo wĩ mũnabii ũngĩmenya atĩ nĩ mũmaraya. Jesũ wamenya ũguo ũkĩharĩrĩria mũtumia, okĩra agĩkũrora akĩmenya we wĩ mwarĩrĩria. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria nĩo makwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria nĩo makwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria nĩo makwĩhokete.
Muthigari uria mwega ni uria uruagira muthamaki na hinya tuko na muthenya nĩrĩo heagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũhui wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Walikia kuotana mugambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa theru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa theru nĩguo mahuruke namo maithori mao. Ukiuga nĩ thengio nĩkĩ? Because God does not switch like human beings. Tukauga nĩ thengio Ngai. Ngai ndacenjagia, nĩ thengio Ngai. Ngai tutire twakũhoya ũkaga gũtũcokeria, nĩ thengio Ngai. Ngai ndarĩ areka ugakoma utarite, nĩ thengio Ngai. Ngai ndarĩ akũima mwana, nĩ thengio Ngai. You know, nĩ thengio Ngai. Thengio, rwĩmbo rũrũ rwa thengio rũkorwo always in our mouth. Tukauga nĩ thengio Ngai, nĩ thengio. Lwĩski matũraina hakuhĩ ma 10,000 itomi 10,000 cia kuga nĩ thengio. Ciaku nĩ cigana? Ciako citingĩtarĩka? Ciaku no citarĩke? Takorwo ũkĩnjĩra harĩa mwena wa Facebook na mwena wa YouTube mũtikarĩgwo twĩ live nini social media handles citũ Theophilus TV Murata wa Ngai. Na mwena wa Facebook thengio mũno Lucy Ndĩritũ nĩ anjokeria tukugĩte havia tukiambĩrĩria. It's an open forum. Share a verse ambayo ukiwathoma iguaga it's renewed again. Your life is renewed again. You're giving words of encouragement. Na ndrona Lucy Ndĩritũ, she's one of our mom thĩinĩ wa studio. Aratwĩra tuthome from the book of Proverbs. Proverbs chapter 18:14. Proverbs chapter 18 verse 14. Na ikauga atĩa? A man's spirit will endure sickness, but a crushed spirit who can bear. Negushokera rĩngĩ from the book of Proverbs chapter 18 verse 14. Iratwĩra atĩa? A man's spirit will endure sickness, but a crushed spirit who can it bear. Gwĩciria hau arageria gũtũ, as in the verse is trying to tell us a man's spirit will endure, but a crushed who can it bear. I guess dinakorwo na kiria breakthrough hau no mũndeithie, but hope ukisoma pia we feel something. It's all about gwĩciria hareja gũtwĩra atĩrĩrĩ, a man mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie Ngai and believes everything is possible in God. Sickness is not his or her portion. Sickness ndĩngĩkũgirĩrĩria, yani cannot bring you down as long as a man's spirit. Na man Jesu ari mũndũ, he came in form of a person. So I think there is a connection with the man's spirit and Jesus Christ. Yeah, maybe. So I guess any spirit cannot, their sickness cannot take over you, cannot bring you down, because we na Ngai. Na mũriganĩrwo nĩ ndikoroga nĩ kũmũinĩra inyuĩ mũhana mwathani wanyu. That's what I believe. Inyuĩ mũhana mwathani wanyu. Irene Mwangi,
Jane Gitao, Irene Nyaga, Kezia Karanja, Betty Moas. Inywe muhana mwathani wanyu, inywe mutiowe kuhotwo ni take. Niye hwana mwathani wakwa, niye diowe kuhotwo ni take. And you stand firm. Dowe kuhotwo ni take. Dowe sickness ni take. Sickness cannot keep you down, because itu to hwana mwathani witu na tutio kuhotwo ni take. Hallelujah. Amen. Omode tura small word of encouragement. Tugashokeria my producer. Back to my producer. Athina mbere na gutwikirira rwimbo rwa hope kana nyimbo cia gutuhe mwihoko na tumenye kwina rucio na rucio ru Ngai niwe owe na rucio ru iko kwa mikono ya Yesu Kristo. Atuike gikeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, na arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Njeru ya gikeno niyo tugatura, koguo gutire kĩeha gutire maithori, tukainagira Jesu munene wa thayu, muthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Warikia kuhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno, ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Njeru ya gikeno niyo tugatura, koguo gutire kĩeha gutire maithori, tukainagira Jesu munene wa thayu, muthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Ataige nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika, oya ika imũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire, ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ, gĩatũragio nĩ mahoya, oya Ngai
irikanira uthu ni murimu muru na uiru ni murimu ninaga andu bururi wothe andu othe makimenana andu aitura mamenane othe ni maninanaga o mundu aragia cio rio kiuru magathukia maundu mundu akeyundu wauria ungi gitumi othe ni arwaru meciria uiru ndungihota guturia kirikanira uiru rwaragia meciria gwika wega guthathata mitwa na irikaniro igathuka menya mwago ni murimu wa mwiri witagwo itheru Ngai we oigire itheru ni meya andu aingi ni arwaru murimu witagwo inga oya Ngai muhonio oya Ngai umenye urienda no oe Ngai umenye uria thuire Onokia we Jehova toria wahonokirie nu toro yakwa ina maithori yetereire inya
we Jehova toria wa Ngai wa moyo aromurathima muno makiria. Ndrona mathaa makwa ni mathiu, and it's time to say bye bye until we meet again tomorrow from 4 p.m. to 6 p.m. na Ngai wa moyo no mwega tukoranio haha rucio tuheane hinya twikirane hinya guthina mbere na muturire. Let's give each other hope and encouragement. Na mutikariganiro go share mwena wa Facebook, mwena wa YouTube, share the word of God ambayo ukisoma kwa Biblia you feel so encouraged. Twe free na Doa TV mpole sana no rucio. I hope gaini yako ikodo. Tutakuwa na namba pale chini, at least oninyo moyo hari ya mushi, maybe you have a hope, a word of encouragement. No ende go share na idue na rucio. Everything God willing igokoro sawa. Irene Nyaganda kona mwena wa Facebook harajira hallelujah. Shoshtifa oregi hallelujah. Lucinda Rito ni ashire na idue the book of Proverbs 18 chapter 18 verse 14. Thank you so much Irene Nyaga, thank you. Jen Gitao, amen. Betty Moas, amen. Thank you so much Gaiwa moyo. Okay, Betty Moas oregi kaugawa. To make the matter worse, ukiokoka unaachwa hata na unaachwa hata na wazazi watoto wako. You pass through fire but the joy of the Lord is our strength. Amen. The joy of the Lord is our strength. That's why tunaambiwa rejoice always no matter what the circumstances. Recho akuria hallelujah. Thank you so much Ngai wa moyo aromurathima na toranie na inywe hoino yo womothe na mugitire na murwerere tokorane muthenya wa rucio hamaritwo geto anijei na ni ndimwendete muno makiria. Ngai wa moyo akamwenda. Bye bye, see you tomorrow. anokirie nu ngoro yakwa ina maithori yetereire hinya wa iguru arata kwathikiriai mai mathira nieitire ndakare gikuo kia mai no kia mwaki gitagathira onokia we Jehova toria wanokirie nu ngoro yakwa ina maithori yetereire hinya wa iguru onokia we Jehova toria wanokirie nu ngoro yakwa ina maithori yetereire hinya wa iguru.
yeah.